the CBC national pilot be extended for 1 more year to allow alignment in the implementation, particularly intensive in-service teacher training. Kiumia kimwe tu thutha wa Minister wa Githomo Amina Mohammed kwanirira mutaratara mweru wa githomo kurutithio wira mwaka turorete, riu ni acenjetie itua riu na kwanirira mutaratara ucio niukurugurio guothe bururi-ini mwaka turorete. Kuringana na ndumiriri irekereirio ni Amina, mutaratara uyu mweru ukwambiriria kirathi kia natharĩ niyo irananio ta pre-primary 1 na pre-unit iria irakurikana ta pre-primary 2 nginyagia kirathi gia gatatu kiria kirikurikanaga ta grade 3. Ndumiriri ya Amina niongereire kuga kiambiririo-ini kia mwaka turorete, thirikari ni kuruguria mubango mukinyaniru wa kuonania uria mutaratara uyu mweru ukurutithio wira kihinyio, gutigira kirathi kia mbere gugeka kigeranio gia kibururi gia KCPE rungu rwa mutaratara uyu mweru ni gia kinyanira mwaka wa 2023 na kirathi kia form 4 kana kigeranio gia KCSE mwaka-ini wa 2027. Ndumiriri ino niongereire kuga ministry ya githomo ni guthingatithia thomithia arutani ciĩgiĩ mutaratara uyu undu umwe na kunyorotha magesha maria meyumĩrĩtie hindi ya kugeria. Kiumia kihĩtũku Amina agwetire kwaga ũmenyo mũkinyaniru wa arutani guthomithia mutaratara uyu undu umwe na ũkunderu wa arutani a kũigana mathukuru-inĩ arĩ kĩo gĩtũmi kĩnene gĩa kũrũgamia kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Curriculum was poorly planned and hastily introduced in schools. Number 5, the process did not carefully consider resource constraints and was not given the necessary strategic interventions at the inception stage. Okaida-inĩ kau kiama kiacabithia mabuku gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩtũgĩrĩte itua rĩu gĩkiuga kũrĩ na mabuku ma kũigana gũkinyanĩria gĩthomo kĩu, kũrĩa kĩongereire kuga mũtaratara ũyũ mwerũ nĩ ũgũkorwo na kĩguni kĩnene kũrĩ arutwo mũgarũ na mũtaratara wa 844. The Kenya publishers are much more than ready for the complete rollout of the new competence-based curriculum. We have a total of 297 approved textbooks for pre-primary 1, pre-primary 2, grade 1, that is primary grade 1, primary grade 2, and primary grade 3. We have an approximate of about 14 million books in our stores and about 400,000 books in the bookshops already distributed. Ona kuri uguo kiama giki ni kiuretie thirikari nene na thirikari cia county irekereirie mbeca cia kuigana niguo gutigirira kuri na mabuku ma kuigana mathukuru-ini. And I would like to stress on that point of textbooks, because without the relevant textbooks, then you cannot roll out a curriculum successfully. What we have seen is that the private schools did embrace wholeheartedly the piloting of these books this year. So almost every private school you go today, they have the new competence-based books. Mutaratara uyu mweru utanyitwo guthingata iheo no hoti wa murutwo gwika maundu matiganite handu ha gwikirira kuhituka igeranio tarikio kigeri kia uhoti muturire-ini.